Aikari a matũra ma Tigithi na Kĩamathanga kaunti-inĩ ya Laikipia mekwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kwĩyonera mĩrũthi ĩkĩhĩtanwo nayo nĩ maabithaa kũmenyerera nyamũ cia mĩtitũ KWS rũnyanjara-inĩ rwa Solio. Mĩrũthi ĩno ĩkwambaga kũhĩtwo na ndege ĩkagonio ĩgacoka ĩgaikio ngari-inĩ yerekeirio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Meru. Nĩ ikinya rĩũkĩte thutha wa mĩrũthi ĩno kwagagia aikari na njĩra ya gũtharĩkĩra mahiũ mao ona kũraga mbarathi igĩrĩ irĩ mũgũnda-inĩ wa Mount Kenya Holiday Homes. Ona ciana citũ no tũrathiaga tũgĩtigagĩra nĩ tondũ ona ithuĩ harĩa tũraikara tũraikaraga ona guoya. Rĩu ona mũndũ agĩthiĩ gũtua mabebe mũgũnda tondũ gũkũ twĩna mbembe nyingĩ mũno, mũndũ araiguaga o guoya, araiguaga o guoya mũingĩ mũno tondũ ũkona ta ũgũkorwo ũkomete kũu ona nyeki gũkũ iganaine na andũ. Niĩ ta niĩ hakwa ndĩrona ta ngũgũkorwo ũkomete hau nyeki-inĩ. KWS ĩkĩrĩra aikari aya kũmarĩha makĩria ma ciringi mirioni 1.5 ĩrĩ ta hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mĩrũthi ĩno ĩrĩa rĩu ĩthamĩirio rũnyanjara-inĩ rwa Meru. Nyamũ ici nĩ citwagithĩtie thayũ kuma mĩciĩ-inĩ, mbũri-inĩ citũ, ng'ombe citũ, ciana citũ, tondũ nĩ ma no twaiguaga nginya mahinda marĩa irathiaga cukuru. Ũguo nacio no cigũkoma na ithuĩ no tũgũkoma, mbũri ikome, ng'ombe ikome, ithuothe tũgĩe na thayũ. Ithuĩ tiguo. Na cianyitwo ena device ciĩkagĩrwo haha ngingo nĩguo kũrĩa igũthiĩ tũhote kũmenya ũrĩa ira behave. Ingĩkorwo ina thĩna, ikĩrehe thĩna na kũu rĩ, rĩu no tuoe another course of action. Nakuo mwena wa Murang'a itũra-inĩ rĩa Kayuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ aikari maraikara na hahũ thutha wa nguo ithatũ kuonekana ikĩũrũra mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia mĩmera. Ũguo rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa nguo na ngarĩ tondũ nyamũ icio nĩ ituĩkĩte cia gũtũnyarira. Thĩna warĩ naguo nĩ gũkorwo atĩ ndareirwo mbũri ithatũ cia mũigana wa ngiri 12. Rĩu aikari aya marenda KWS ĩhĩtane na nyamũ icio iratuĩka irauma rũĩ-inĩ rwa Sagana na iraumĩra o hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.